Tala tukire nacio turenda kuhe mwiroreri. Ukire na indo biũ akiona indo icio. Icio nĩcio cia bata. Icio nĩcio mũno. Kai we ciragwo no muoyo itagũraga. Jehova twendete na wendo wa Kristo. Ati wendo ũrĩa Mwathani atwendete naguo ndũrĩ gĩthimi. Unconditional. Yes. No. Kiria. It's a sekel. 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 Nani namba yakwa? Treasure. Tondũ tugira ni teamwork. No kĩmwe. Mũndũ wa matuko mau thaa ici ndagateagĩrwo mathaa. Nĩ mathiu. Straight to the point. Straight to the point, my brother. Ati aga you're beautiful, aga maũndũ mau tũrĩte wĩrĩtwo. And of course miaka mĩingĩ mũno makĩria. Tarĩu we wĩrĩtwo maita maigana. So wa hĩndĩ ya mbara. Kwata kũrageta ndarũire bũrũri ũyũ. Aikũmũrwo cemanagia nao gamĩte nduri. You know, ona ciana cia thikũ ici ndĩkĩgamba ũguo. Kĩmira kĩhũrĩte Nike. Aicio ũguo ũcuku mũndũ akũrora ũkarigwo ndĩkĩũyũ rĩu. Gacoka akũrora nĩguo kũrĩ. Wĩna mbeca tũkũhe. Tunacio ciringi 300. Ndio kũnegeria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tamakate na mbeca cia andũ ana. No ũkorwo wĩ ũmwe wacio andũ ana 5703131 account mũkwandĩka kiugo jaza. Ũgekĩra ciringi ciaku 99 ũgacoka ũkĩhotanĩra 300,000 Kenyan shillings. 5703131 account ũkwandĩka kiugo jaza ciringi nĩ 99 na ningakũnegeria ciringi 300. Ririkana ni ahotani ana na nikugeria munyaka waku gaikara ukigeragia by the way no gaikara hakuhi na thimu yaku we ndugagithiaga kwa ng'ombe akakwa ngũkũ akakuruta thumu tega ndimihoririe ndikagio wangeria munyaka waku gaikara hakuhi na thimu yaku nigetha wakorwo gikihotanira 300,000 Kenyan shillings. Ahotani ni ana kana we mutumia kana we muthuri kana we jabaji as long as wena 18 years guthie na iguru na niwekira ciringi ciaku 99 haria 5703131 account mkiugo ni jaza kihumo kana nie hota ukuhurira thimu tu yes. Namba ni hiyo basi. Okay, kilabu todo menos dana ni namba. Martin Karugo kuma Kagwathi jarahurira my brother wa Githembe kana Jago na family yake mekore githura imatinde thayu. Charles Watho Fathafa good morning Kenya diaspora ni Thursday. Let's all thank God for the life that other na kore kurigiciri me mitambo-ini muno makiri na kwega twi chonjo muno makiria. Ndeigwa ndi tempted gukuririkana karibu tuinaga matugithie. Karibu tuinaga. Ndege wathio tume marua. Wire baba oke na ihenya. Uniform yakwa ni ndweku. No meru tuigwaga ndege cigithi iguru. Riu tuigwa ndege ri. Riu twambagiriria kuina karwimbo kau. Ndege wathio tume marua. Wire baba mwithio muri hinyi. Uniform ni ndweku. Wire baba no meru tene ciari ama maithe makona Nairobi riu. Oi makoragwo ica. Wire baba oke na ihenya. Ujenire. Kemeja ta mekaigana thutha. Riu angĩkorwo nĩ rĩu kĩtombe tũheane namba yaku. Rĩu niĩ reke nyambe ndĩkĩrio. No ndĩramenya kwanyu rĩu rĩ Kiambu na Nairobi rĩ. Nĩ wakwĩra na Kiambu ti haraihu. Arabu ti haraihu. Rĩu witũ rĩ. Mũrang'a rĩ. Ndigi magũrũ. No kĩtu hakarĩte na Nyĩrĩ rĩ. What is? Ele maruni mũgũkĩina. Kau tetika nĩ kũigua ndore maithe mingi. Harĩ homa tuko macio. Ona ndwaigua Jackson ni nĩte. Jackson no Jackson wa Nyĩrĩ. Ini. Kĩhumo gĩake nĩ Nyĩrĩ. Ni Nyĩrĩ. No igua indo wa Murang'a. Ni muhakanite. Rĩu uthaya rĩ yakuhĩ na gwitũ. Tondũ uma mwena wa kĩaro kĩa Gaturire uthiaga Mathioya. Tuhakanĩte Mathioya na Nyĩrĩ ya uthaya.
Nigukuhe campus cito ndona very soon. Githiko. You need to know the geography. MC oigo kona kiuga tiriri. Geography ya mwana uyu wi gukwitari. I'm like no area ndo kioro gitagwo geography. Ati geography ya gukuri. Ni ma MC mama. Geography ya gukwihara ati. Na go ari kioro kurendo. Tulase liela. Oas gabo cia mwanya thangi muno makiria thinacara ndagika 20 tukunyita geni oro ringi aguku ni gwa Kameme TV muthingi wa ruriri na tuokana nigetha tukumenyithia uria maundu maikarite na iria iteterithitio muno thiini wa ngatheti-ini citu thiini wa Njuki Muhungairwa na ni wega ni tondu wa we uthurite ceceni ya Kameme TV tutiaga undu ucio na uhuthu na tutionaga tari o kawaida ni twini nyinge muno makiria ciekuoro ta muthanga wa iria ona kana ta makinya ndacini no ukona ni wega tukorwo tukinyitanira nawe ngagicokia ngatho muno makiria tuna Faris Jen rucini rwa umuthi tukorwo tugitirithania nake nginya riria igera thaa imwe cia rucini nawe mwena ucio ungi tugakuhurira tharuite tukaiga wi mundu wa goro wi mundu wa bata muno makiria korwo te munene tire na uru maina kwerwo atia good morning morning to you chance ino ngigeithio na nie wiroreri witu na ndi welcome guku kwa Njuki Muhungairwa Muhungairwa yeah yes ona kairitu gakandi ndikaga kando wara gataciamira mauga ndui mauga horo wa TBT ndaririkana cucu ni ari kirai kiu by the way na some of my cousins nginya thaa ici ni marathambirio njata nduthi ria mathi gucerera cucu by the way ndimugeithia rio kuria mwena wa Endarasha na kuu watuka ni ari kirai kiu most of my aunties mathambirio kirai-ini kiu mathi no ni njigua kirai kiu kine gikuru muno ni iria cia tene ni iria cia tene ni riuaga ino ni cuma nguru na no we kirai kiu maina gitithiraga ona uria thuburia rugaga nayo igathira kirai kiu gitithiraga na gitirotaga exactly na kiraraga nja in fact ira ike ndauga kurota andu ni mara understand kana kwika atia kana guthanga gwitako guthanga ithuĩ tugaga kurota kari ni kurota kana guthanga ya kurota to tu for urotaga yeah so cucu ni ari kirai kiu na kirehaga memories muno to ni ndirikanaga rimwe ndanaingira ho ndui meciria ma mwana ndanaingira ho gikihio
ndeire maka uguo ndingĩenda kwanĩrĩra mũno. Sorry. No ona hau uri ona uguo gwathire ri no kiririkania. No rĩu ngũhope tondũ kĩrĩ oho nginya thaa ici rĩ nĩ mwakiuga atĩ mũndũ ũthambĩirio kĩraĩ-inĩ kĩu agĩrĩire gũkorwo na andũ. Rĩu tũmaikazi no igua nĩtũrathambĩrio hau na nĩ tũnini. Hau tũkĩ atĩa? Kana kwĩna exception tu gwĩciria nĩ kũririkania kũrĩa maũndũ mathiaga tene tu nĩ twambe tũthome nĩ marĩ twambe tũthome ona by the way tũraspendire hwaĩ wa ira natuo nĩ tũrokĩte gũcerera my auntie ũikaraga kũrĩa Thĩka koguo ndĩrakĩrĩ kũu Thĩka na andũ a Thĩka by the way makwendete Maina kũrĩa Kameno no Kameno yes andũ acio maranjĩra ngũgeithie mũno na njũĩ nĩ meroreire maranjĩra we nĩwe brother ya Maina niĩ mũndũ nĩ niĩ twatuĩka tũhanaine mũno akĩmenya no gatarĩ no nĩrona andũ thiĩte ona niĩ nĩngũgeria no ndĩrageria gũgũkinyĩra ndũĩ kwĩragwo mũkũrũ gaya tuonie kũgaya rĩu ndĩrakĩona ndĩrabuata makinya othe ĩni thank you so much na ũkĩte nĩ tondũ nĩ tuonganagĩrĩra ũmenyo mũingĩ nĩma na niĩ ngakena rĩrĩa mwanjĩta gũkũ thank you asante na cia mathomo nĩ ciĩkĩrĩirwo rĩtwa nĩ njũĩ tũgũ niĩ gwaca ndĩracio niĩ ndĩroiga we nĩ wogũcithĩria makĩria ici ciyũĩtie kwatĩro ici cia mathomo rĩ ici nĩ wogũkũhinyia no nĩ twambĩrĩrie na ici cia economy ya bũrũri karatathi kana namba ĩmwe maroiga atĩrĩrĩ atĩ Kenya's economy struggling ati economy ya bũrũri ũyũ ma no kũgiginyana ĩragiginyana no kũgeria tũrageria ndiũĩ tũgakĩhotana rĩ na tũgakĩrwo makinya marĩa makoretwo makĩrwo kuma na report ĩrĩa kiumĩte kũrĩa gwa treasury ati ĩronania mbica ya bũrũri ũrathiĩ na mbere na kũgiginyana kuona harĩa tumĩte kuma kũrĩ umagaru uri ukoretwo kuka uhoro wigi maybe wagi wa mbura uhoro wigi mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Russia na Ukraine nginya ũmũthĩ na ndora gũkorwo igĩthiĩ na mbere na kũhatĩrĩria ciringi na njĩra nene mũno makĩria tũgakĩrwo ũngĩthikĩra tũthikana namba 4 na namba 5 ndeto ici nĩ itabũrũkĩtio na njĩra ndaya mũno makĩria na tũgakĩrwo ũrĩa maũndũ magĩikarĩte na ũrĩa bũrũri ũyũ okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mawĩra tũcokete na thĩ mũno makĩria tũkerwo ũhoro wĩgiĩ a Kenya arĩa marĩ na wĩra nĩ 19 Kenyans arĩa marĩ na mawĩra last year ũhoro tũkorwo nginya ũhoro wĩgiĩ scale farmers koguo ti ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa rĩu andĩke nĩ takuga ũhoro nginya andũ arĩa makoretwo me biacara-inĩ ĩrĩa twĩtaga rĩu jua kari 19.1 na tũgakĩrwo rĩti ĩrĩa economy ya bũrũri ĩrakũra nayo ona nĩ kũngĩ nĩ gũcoka tũracoka na nĩma tondũ ũngĩrora Maina rĩ for example ta rate ya economy ũrĩa ĩkũrĩte ũgĩcompare na ũrĩa yahanaga 4.8 thaa ici nĩ 4.8 na ũgĩcompare na 2021 no wone nĩ kũgwa tũgwĩte ona point kadhaa tondũ yarĩ 7.6 so ũkona na no tugaga nginya maũndũ maya ma Russia na Ukraine ũririkane maũndũ ma covid pia tũtirĩ tũrauma biũ na also twathiĩ gĩthurano-inĩ anytime twathiĩ gĩthurano especially in Kenya economy itũ nĩ thiaga thĩ na hanini nĩ ũndũ wa what happens after rĩu toguo tũrona atĩ kwĩna standoff ya kwĩna political standoff gũgakorwo nginya gũtirĩ na favorable climate nĩ tondũ mũndũ rĩrĩa ona mbica icio irauma Kenya ndangĩhota gũka nginya in the country na nĩ ũkũririkana it actually happened nĩ atĩ nĩ kwarĩ na nginya travel advisories cia issuetwo nĩ European Union American Embassy o maũndũ-inĩ ta mayo ũguo koguo economy itũ ĩgakorwo no kũhatĩrĩrĩka ĩrahatĩrĩrĩka and ũgakĩona nginya andũ mawĩra andũ aingĩ madecidete gũthiĩ thĩinĩ wa jua kari na all these nĩ ũndũ mawĩra marĩa twerĩirwo atĩ nĩ magũthondekwo na young people nĩ matũraga makĩragĩrwo mawĩra na nĩ ũrakĩiguire more promises so igakorwo nginya the young people that we have magakorwo they are very disoriented nĩ tondũ rĩrĩa Maina mũndũ akũhe hope mĩeri 4 mĩeri 5 ĩgĩthiĩ ũguo mĩeri 6 na gũtirĩ umithio rona onawe ũgakorwo ndũrĩ na hinya na nĩkĩo rona most of these jobs that have been created created thĩinĩ wa jua kari industry nĩ kuona atĩ nginya andũ na niĩ ndĩrarigwo because
andå aya marauga atä nä kå rä na mawä mongererekete atä ngiri 816 but kwaria mamaina niä I know more of unemployed people this year than I knew last year. Koguo kona andå no umenye ma university maitå no mararekereria even graduates na andå aya matirä na mawä na nä ũrakiona mawä ra kå rä a mwena å rä a marathi nä kuga economy ä rä a twä nayo rä nä andå meciria å rä a megwä no ti gweterera kwandikwo mawira ni ta thirikari na makambuni na niguo maina tondu ona ungirora ni tu thingiriirie muno nginya riria njeriga haha ni ndakwirire uhoro wa skills based courses tukorwo tugithingiriria muno nikio nginya mundu ucio uraigua ati grade iri ageire thiini wa KCSE ahote guthie ona agikorwo ni TVET yo hakuhi nake eke kothi ya moko ni tondu tha ici nginya andu aria mararikia thiini wa ma university urona mundu arikia thiini wa university agaikoroka muthuru akambia kabiashara gake yani andu mararikia magathie informal sector ni tondu nayo the formal sector gutiri na mawira maingi magatwika magukirietwo maingi na we ni uwi uria gukoragwo kuhana ati thiini wa Kenya agikorwo nduwi mundu ungi wahota kwaka wira aria metagwo the godfathers uguo ni kuga na njira nguhi tondu andu ni mathomire muno ni turani encourage andu mathome especially andu akirima ni tondu tutiwe rucio rugaciara ki no no wega kuringana na uria report ino kuringana na uria ikihana irona ni ati tari gutire handu irario horo ihe maira ma thirikari na tukabire ko horo igi rigo no ni kwina growth ni radio horo igi bado kuria mwena wa urimi agriculture forestry and fishing horo igi ukuria kana gukura ku ni kuratwikire ni kurakunderire na njira nene muno makiria ni kurathire thi muno na kuratwika ni they performed the worst compared to 2021 umenye riu ta twarie horo wa maundu ma agriculture umenye this one ira affect only the two major factors iria tuona ati cira affect economy itu muthi uyu ni tondu one ni drought ni kurari na drought imwe nene muno secondly ni uhoro uyu tukoretwo tukigo horo wa Russia na Ukraine ni tondu fertilizer iria nyingi tukoragwo tugitumira ikoragwo ikiuma mwena ucio na riria kwina bara mwena ucio gutire kindu kingihoteka nginya kwendeka uririkane that war has caused a lot of troubles even in the world ni tondu ni ukuona andu magitwika ati ni mara affectwo haria mari uta for example uririkane nginya ta fertilizer ni atwikite ni guka ya raithi na riu maina ungithie duka-ini ya agrovet iria ina hakuhi nawe ona umuthi uyu ume uthie haha uguo kienda fertilizer iyo irauma 3,500 ugakora ati mundu ucio nginya ndarahota kwigurira fertilizer iyo so nikio nie ngwiciria agriculture ithiete na thi muno na afu uririkane nginya andu akirima by the way ni twatwikire o handu tuona kamugunda tugathecereria ya ihiga o handu tuona kamugunda tugathecereria ya ihiga ithui tugikorwo tutire na migunda ati riu thaici nginya tugikorwo ni kurima turarima you be shocked ugithie mwena wa Rift Valley ugithie Kitale ugakora plantation nene ya bebe no ungiuka mwena wa kirima kiria tutigitie no kahua na macani na ni urakiigua na moria marathie tondu ni uronire nginya rates iria iraumire uria cirahanaga tiguo ciahanaga 2021 ni ndo tugo tugithi na mbere na kumemurika nigetha nginya tukiurie agikorwo agriculture no ikorwo kana urimi no ukorwo kiandika andu aingi wira na ni turona uria pattern ya break koretwo ikarite thirikari ni atia ingika niguo gutigirira ati ona kwara ni ati urimi no ukorwo githie na mbere na gututeithiriria na njira nene ni ngiuga atiriri maina probably tukihinga topic iyo because bururi uyu ni witu na no nginya to create solutions for this country one tukorwo tukiriukia the irrigation schemes andu metagwo Egypt na Israel gutire hindi ukaigwa makihoya irio na andu acio makoragwo in the desert koguo no nginya tumenye uria we will utilize the small resources we have ni twaritie maita maingi biu horo wa ngara na kuraru secondly ithui turi andu akirimana na haha niho ngwira Sereb no uririkane the Central Region Economic Block iria tongoragio ni chairman governor wa kuria Nyeri etagwo Mutahi wa Kahiga no nginya tukorwo tugiciria ithui ta kirima ni toire na no nginya tukorwo tugiciria etagwo Sereb Central Region Economic Block ni macemanagia tondu no uririkane mundu gwitwo the chairman thaici Mutahi the governor Mutahi wa Kahiga ri aroire kuma mukwi mundu wetagwo Francis Kameme uria wari wa governor wa Nyandarua no nginya tuhote guikara thiini wa nyamu iyo
tume structuralize na tume ituike operational nikio twiciria atiriri waru uri urauma Nyandarua ri handu ha kwendia wi waru ri tungihota atia gwika value addition so that we can have what we call cottage industries they in our counties ati agikorwo kwanyu maina kwanyu ni macani kana ni kahua there is something else ire kahua kau karekwo before gatwaritwo thoko because riria twakendia keru niguo turathi kuhinyiririka ungithie thoko kuria US wone kahua ga Kenya mbia iria karauma maina kilo imwe wigua ati rauma almost 10,000 ni kumaka ungimaka riria ukuigua ati mundu uria wendirie kahua kaure arihirwo kilo imwe ciringi kana rimwe yes nwega nimecemanie mekiondu because that is why such na tukaigua gatutu maundu maria maririria magatuma tumenye ni macemanie exactly ni meke kiondu yo gututhitura tondu nie kai aya ndio Nairobi na nikia ndauga atire maina no nginya cerebu ino etwike riu operational ni tondu no korwo underground ni mararuta wira no if those things are not being told to andu aria mekirima tugwiciria ndwatiganeirio yeah okay tugithina mbere na no wega tukiuria tongoria aitu ndia magukinonera njogo mayo kana kaundu ga gututeithia ta ikari ya kirima yes ndina the digiri 300 na ni kuhitukira njira huthu muno makiria thie thimu-ini yaku M-Pesa paybill number 570-3131 account ni mwandike kiugo jaza wekira 99 ni ugukorwo wina kanya ga kwihotanira ngiri 300 paybill ni 570-3131 account ni mwandike kiugo jaza ikira 99 na nigetha tukiinikiriria kirekari ria thaa imwe mwaro wa ng'ethe non seize ni agukorwo hana nigetha kunengereria kimanjika kia ngiri 300 ni ndagika ta 25 itigarite na nigetha ukorwo gikiinuka na mbeca ciaku uthie na mbere na gukinyitanira na ithue nginya tukorwo tugikiinikiriria reke tume tugarure kidogo na nigetha tuthi maundu-ini maria maragagitie andu muno makiria karatathi kana ba igire kangathiti ino ya People Daily karatathi kana ba igire kararia uhoro wigie ngwataniro ya Azimio gukorwo makirugamia mirurungano iri gutanyitwo gukorwo ikihanika muthenya wa umuthi ni kuringana na rivoti rirarekereirio kana in a statement irirekeretwo thairi ni mundu gwitwo Kalonzo Musyoka wa kiama kia Wiper riu mungano ucio ni urakorirwo ugikiuga ati Kenya Kwanza ni marakorirwo makiguana na ritana ria uria kuheria mundu uretwo Adan Kainan thiini wa kamiti ya andu mugwanja iria ikoretwo igitwarithia miario kana igukorwo igithie na mbere na miario ya memba mugwanja na goro igatorwo ni meka uguo nao no makorwo makirugamia mirurungano na nikio ndaugire atiriri maina as a show of good faith tondu uhoro uyu ndwari munene andu matiranindaga gucinirwo ngari ciao nikio maina ati andu mahote guikaranira thi maranirie na nikio njugaga let us nginya twahoya utongoria uyu wahoya Ngai akuhe utongoria uyu muhoe akuhe ugi wa kumenya uria tuwagiriire gutongoria na nie ngauga this is a very good move ni tondu gutire mundu mugikuyu wi thiini wa Nairobi ino urendaga muhoro wa maandamano na thaingi ikinyaga hau ni undu wa maundu kadhaa no riria meheria Adan Kainan riu at least ni rakioneka ati ni monania a show of good faith na in this bipartisan talk tondu ni ciambiriria maina now we must ask ourselves those questions tureyuragia tene tweyuria atiriri kametha-ini karia gathie guciririrwo ni andu mwena uyu mugwanja na mwena uyu mugwanja ithue interest citu cia kirima ri cieha ni tondu haria ni interest cia thi guciririrwo onendeigwe ni maraiguithanirie horo igi guthondeka wabici ya mung'ethaniro no nginya yo thondekwo ni tondu at the end of the day ko no turicenjia watho no nginya turicenjia watho twagiriire riu twiyuria atiriri andu aya mugwanja ri ithue interest citu cieha maina ni tondu no nginya tucoke hau bara nginya twiyuria atiriri aya ni mathie mugwanja mwena uyu na aya ni mathie mugwanja mwena uyu aya Azimio ri mathie tondu mathie ku represent interest cia mundu gwitwo Honorable Raila Odinga aria nao Kenya Kwanza ri ma represent cia President William Ruto ithue interest citu cia kirima ri no kuwete ni mwena uriku kuwete interest icio na there is a name that gweda probably that igukorwo tukionera muno so much about it na ni mundu wa the MP wa kuria Tharaka witagwo George Murugara umenye ucio ni we utongoretie mwena uri ungi na ni we arakioneka tari uria ugukirorwo muno especially the interest cia kirima cia twika ni cikwaririo tondu ni we coach ya wa that 14
14 people committee. So tuka hope that na ni first time MP, so I know that we will know so much about him. Ni undu tondu riu uyu riu haha niko uteti ugo shift riu no tugiuga mundu uria turona wa kirimwa twetha uhoro wa gema riu no ndororirie ucio na ni wega tondu ni we chairperson wa committee yo, but ga hope ati andu acio matithiete hau kuramba stamp issue cia mundu fulani twathi kwaririria uhoro wa bururi haria o mukenya angiteithika ni tondu ona mugikuyu ndoragia ati akorwo na advantage gukira mundu uri ongi oragia tuhewo an equal chance ni tondu twi hinya na ni turi kio gitu koguo kuma hau ri twiga ngai mbere ri ithuĩ ntugutobora kabisa eni twiho equal chances. Yes, equal chances witikie ithuĩ tutiwa bata utia tukirwa atia ithuĩ tutire njara ruhi afana exactly riu ri nekatudio hau karatathi ka namba 2 deputy chief whip yes egwitwo Sabina Chege umuthi niria gukorwo andu kana ona oho mwaho wake wa Azimio niguo gukorwo gikimenya fate ya mundu gwitwo Sabina Chege ni tondu ni makorirwo magikienda akorwo akiehererio gaturwa-ini karia akinyitireire ka muhuri musharisha wa mwena wa aria nini mwena wa aria nini na ni ndeto yakorirwo ikirehe wari mwari thiini wa bunge ya bururi Opio akienda gukimenya wetangura niki karirie ndeto ino na ukigea na njikarikanio ya miario undu uria atumire nginya abunge ya mwena wa Azimio makorwo makiumaja hindi ya gikaro Minister Ezekiel Machogu niwe wagukite gucokia ciuria riu muthe nirio Sabina kumenya mwena uriku nirio umuthi akumenya mwena uriku na this is just a development ya uria ndakwiraga riria wanjuragia kiuria ati kana ni tukuona probably mundu ini akioerwo agitacokerio makinya ma disciplinary actions iria twitaga disciplinary actions ngikuira no nginya makinya mangitacokio ni Azimio nikio ku make sure ati mundu gwitwo Honorable Sabina Chege probably ni atunyokithio mucarico uria wa aria nini ni tondu ni gutwikite ni promotete values na wira wa another coalition so probably neto ku expect tuone uria guguthie na nie kire ingi hope tondu mucarico ucio urahetwo urari chance ya Jubilee ucokio thiini wa nyumba ya Jubilee nikio nayo ri it's the third largest party right now kuringana na uria ikiri na member thiini wa parliament so mucarico ucio ugucokio bado mwena wa Jubilee no nitugugieterera tukione tondu maundu maya ni ma siasa na gwikagwo uria nene au mauga utati no wegari urende o ndu oro wothe eni riu ri haiya yanga kumenya thirikari ni kwega eni uria wari governor wa Bomet Isaac Ruto karatathi kau kana baigire riu agituo mumemba wa JSC yes na ni hoda kwira ati gwiciria aina ndirona kuri memes cirathi na mbere kuria ng'enda-ini cio kinyaniria andu maria gutwika mefundithia gikari jini tene na ni wakiona gwicirio nake Isaac Ruto ni akinyirirwo na no wega ni tondu ni mundu tukiui na Caroline Nzilani Anjuoga makorwo makireplace mundu gwitwo Professor Mugenda na Koske at Judicial Service Commission so tukuhopa ati wira uyu ugitigeirwo wira uyu by the way tondu niko proposal ni president wira uyu riu naguo utigeirwo chairperson wa JLAC kuria thiini wa bunge na chairperson ucio wa JLAC no we uyu turaria horo wake Honorable George Murugara wa kuria Tharaka so tondu ucio ni wa Kenya kwanza direciria haha ni hagukorwo na upingamizi munene aya ni andu maguka mahetukite tukakimendithĩria wega tukihope ni makuruta wira uria kwagiriire eni Koleo na meyakanga thirikari haya riu gathathi ona athiruruka ugu acoka thirikari kuri andu moi gu survive thiini wa thirikari baina kuri andu moi kurira thirikari kuri andu mathio moi guthiururuka ugu magathiuruka thina wakwa ni atirire you see mundu toyu ungirora mundu ta Isaac Ruto ni mundu ari na mirugamo mikari muno nginya kwi deputy president hindio kwi president ari deputy president tondu nginya ni mang'ethanagira kwari na uirano wari kuo muingi muno kwari na uirano wari kuo muingi muno na ngugithio uguo nginya mundu gwitwa Isaac Ruto akiambiriria kiama giake ya gitagwo chama cha mashinani ruri rwake rukorwo rwi Karumbeta ndiu Karumbeta na akahuhira wira na gigicika muno kuria Bomet no ni agicokirie akienjwo out na kiama kiu ni mundu gwitwo the former governor Ngai amuhurukie handu hega Joyce Laboso ariria ari na kiama kia Jubilee so
Gwiciria riu thaa ici gwiciria ni agicokete na muciĩ ni tondu ciri gutuikaga cire muciĩ citiri ukabi ndikio uria makiugaga na gikarinjini cito no cio iratuika cio kabi cito riu cio kabi cito ire muciĩ cio kabi ake gwito utari na cio ri ndakurora uguo ngona kabacingire na mugeni na gwiciria ni undu wa kwirutwo naguo especially mugikuyu hari ari exactly Maina by the way uri ti undu raithio na ni tuwe muno twetwire uria tuwe muno na nie ngamaka muno ni tondu ni tugaga mugikuyu etirwo mugikuyu ni tondu ni mugi gukira uyu no ni gutuikaga mugikuyu ucio no waugire kahiu kohiga muno ri gatemaga mwene so nguhumbuka katika hiyo turetemire nako kana muno gitunyaga nyama ni wetunyaga nyama so nguhumbu ati tutina wakia muno kana tutina nora muno ati ni tugwitema nako no angikorwo this is the scenario because it looks like it might not all. Let's say the truth. When one at the appointment iria cieketwo, especially the whole of this week, this is another appointment to athoma thiini wa ngatheti. Koguo tinda to ciakinyanirio. So no nginya ithuĩ twĩrore muno twĩyũrie atirĩrĩ ithuĩ na nĩkĩo ndakwĩra nginya talks ici ciambia Maina no nginya twĩyũrie imũgĩkũyũ rĩ mũndũ wa kĩrĩma rĩ arĩha nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩciragia mũndũ wa kĩrĩma thaa ici kwĩna kĩrĩa twarĩtwo bill twarĩtwo kũrĩa thĩinĩ wa parliament nĩ mũndũ ũgwĩtwo Honorable Gathoni wa Mũcomba ya one man one shilling one vote Maina ndũraigua mũndũ ũngĩ akĩarĩrĩria nyamũ ĩyo na nginya mũndũ ũgwĩtwo Honorable Gathoni wa Mũcomba nĩ aiguĩkanĩte akiuga na nĩ augĩte nginya nyũmba-inĩ cia mohoro atĩ nyamũ ĩno nĩ aratindĩkwo mũno nĩ tondũ kũrĩ andũ mataramienda very senior people in the government hau tiho mũrũgamo wao wa kĩama ũrĩ so ngakĩyũria atĩrĩrĩ nĩ ũtetagĩra mũndũ wa kĩrĩma mathire okũrĩa gatukĩyũria nĩ no nginya twĩyũrie ciũria ici Maina tondũ marĩa mahũna rĩ tondũ ithuĩ na ithuĩ atĩa thĩinĩ wa karatathi ka namba ithatũ ndeto rĩu tũgũkĩenda gwĩtarĩrio haha nĩ Farijin need a student nĩo marakorirwo makĩheo priority gwoka nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca cia ũteithio mathomo-inĩ ma university na kũrĩa thĩinĩ wa TVET nĩ ndũmĩrĩri yakorirwo ĩgĩkĩheanwo nĩ President William Ruto kũrĩa arakorirwo agĩkiuga atĩrĩrĩ ona ndĩrona handũ makũrehe hamwe all the funding ũhoro wĩgiĩ scholarship ũhoro wĩgiĩ marũni nginya ĩno ĩretwo household contribution na nĩgetha andũ arĩa mena ũkĩa mũnene nĩo magũkorwo makĩnengererio mĩeke ya mbere nĩgetha matigĩrĩre atĩ nĩ mathoma matekũgiĩka oro na hanini kuretwo atĩ extremely needy acio ngwĩciria nĩo marakĩrorwo mũno makĩria needy and less needy and all students will be supported adequately to meet the cost of the program they choose to pursue. Yes, rĩu Maina by the way ndeto ĩno ĩrehete warĩ mwarĩ mũno ũtukũ especially tondũ rĩrĩa ĩrakĩonekanire aciari aingĩ nĩ maramakire mararigwo ũrĩa gũgũthiĩ na mbere because ĩna scenario igĩrĩ ũngĩmĩrora mwena wa aciari rĩ ngeciria aciari nĩ magũkorwo makĩbenefit more no niĩ ngakorwo ndĩ na ciũria nĩ tondũ Maina it's good tũkorwo atĩ andũ arĩa vulnerable nĩo tũrambia nao nĩ tondũ it goes without saying ati riria kwina priorities the scale of preferences twagiriire gukorwo nacio twagiriire guthie kwi uria mundu uranidio uteithio biu twambatirite oguo and that is what this model is proposing because this is a new model no twiyuria atiriri Maina model iria irariho mbere ri what happens to that model twari horogi help ni iraria help kana iriko ni model ya go fund iria ndakwiraga uhoro wa capitation no ririkana ngikwira uhoro wa 55% capitation that is only what the government has been able gutwara thiini wa ma university ni tondu riria wigua mundu ni etwo kambe tene twamitaga kambe ndiretirwo kambe ni thirikari ukaigua ati bia iria arariha thiini wa mwaka omwe ni ta 30 koguo na ti kumaanisha kothi iyo ti 30 no government kuri bia ingi icokaniriirie ikarugamirira so that model ya bia icio that is now what is changing na twiyuria atiriri model iyo irariho mbere ri na minority ati ni ndakwiririe ati ma university mena thire munene muno ni tondu that capitation ndikoragwo igithie 100% riu ni twaruta model iyo twarehenge twauga riu tugu classify students in 4 ways ati kwina vulnerable extremely needy na I think there is another category there so okay yuri atiriri ndirareka model ino ni njega muno especially
in theory no riria kwambiriria kuruta wira ri hau niho probably gukurehe ciuria maina tondu wa riri angikorwo thaici thiini wa system iria twinayo tutirahota kumenya andu acio needy na extremely needy andu acio vulnerable ngeyuria riu twamitua a national wide issue uria kuhana koguo no nginya twiyurie ciuria icio na ndakwira ati andu ingine mekubindwo makuru makiriha mbeca nyingi exactly na ringi nginya audit ya kumenya ni aya vulnerable na ni aya extreme need ni igana exactly. Na we ni uyu uria audit cithiaga thiini wa bururi uyu maina so tutigakorwo ati tutire na inequality ati andu aria vulnerable nio maguteithika because in this country most of the time ni andu aria uwi na andu aria makoragwo me vulnerable tondu gutire mundu moi so nie ngaigua ngoro yakwa yainama kidogo ngauga probably this model eki explainwo ni njaga muno no ya the implementation niho ikurehera gacagaca kidogo ngacoka ngarora mwena uyu ungi ngarora mwena wa ma universities because bia ici iratumagwo ciothe hamwe nikio university kamenya ikuriha bill ya thitima ikuriha bill ya mai ikuriha andu aria ma service providers so now this model ni yacenjio so twambe twiyuria ati agikorwo thiini wa model ino twinayo ma university maitu matirahota gukorwo makiriha mathire debts iria mena cio no make muno umuthi uyu ati UN ni irahotire gukat kiria debt yayo na 8 billion. That is news in the Draigwire Professor Kiama Gitahi ni wa kuria gwitu tetu aki explain uria akoretwo akihota gukat those costs ukeyuria atiriri maina agikorwo thaici in the new model university citu citirahota gukorwo cikiriha debt ri what about twacenjia model ino na ngakunyitithaniria na kaundu kangi ati ni ndakuire university za parastatal na we ni ukuririkana cabinet ni rahetukirie watho ati thaici no wendie parastatal the CS no wendie parastatal without involvement of the parliament koguo in long run twahota kuona probably some of the universities ikienderia andu kiumbe and that will now make education very very costly maina ya guthomera Uganda riu no uthomeire riu ni hindi tugucoka makerere tutigokinyaho na nire tuguru tuthi na mbere na kurumandira nayo ni tondu tungigethio uguo tuge ni tweheria mbeca ta ici tucoke tu university imwe ni ciendio koguo iraranwo ni andu private meke uria mekwenda then uhoro ucio hotho gukorwo kiri muritu muno makiria ni gukorwo muritu muno maina so that is just a scenario ndakuhe ati we could be facing such challenges in future yahota gukorwo ti miaka iri kana miaka etatu but if it goes down that way ni tondu thaici no uririkane some of the parastatals have already been listed ati ni cikwendio Kenya Meat Commission ni kuratuika ni kwendio agikorwo ina bia no tunyitane tukigure ona agikorwo no shares so ukaigua riu maundu ta macio riria merekeire hau ri ukeyuria nayo university wayo atia kabisa yes nenda tukuthi na mbere na kugario nacio hato itaukwo makiria na tumenye mutiratara thirikari ikugacirithia atia ni tuthie kiratathi kana hapa mugwanja ni tondu riu turerwo ati aria ithui a Kenya andu aria turihaga igoti na guti mundu tarihaga tondu nae ni uguraga sukari na ni irenge igoti ni urihaga ni uguraga tumai na hau ni ati taxpayers ni megukorwo makirika mihuko yao makiria na makorwo makiriha up to 10.5 billion shilling agikorwo ari hario mwaka agikorwo riu nyongerera ya mishara kuri MCs ni gukorwo ikiongererwo to uria mendekithitie kuma 2086 nginya 390 oro mweri the MCs marenda mishara yao ikorwo ikireview kana ikimurikwo weru maraigo nao ni monetio ruo muno mbeca ciao no kurengwo irengagwo ndireroreire mucemanio cio wao maina urari very very dramatic tondu no uririkane marakire haha KICC maraigatithia nginya PS Trecia etagwo Trecia Mbaika maramuigatithia ni tondu niwe uratumitwo okiamaririe nie no maina ni ngwenda njuge atiriri no nginya tuheane gitio ta tongoria ni tondu nie ndireciria ati MCS no macemanie thiini wa bururi wothe na gukorwo ati nginya deputy president kana president kana prime cabinet secretary ndaguthiko mariria nie no njuge kwanza hau ni ndiraiguire ngoro yakwa ni tondu you can't nginya CS wa devolution ndangihota gugitumwo agithia mariria ngikorwo everybody else is busy na aya nio the grassroots leaders aria twina okuria thi koguo ngauga hau ni ndiraiguire maguithio
na kidogo ndiraigua probably ni manyararwo kidogo but moving forward gaugati MCAs ni maugite riu mongererwo mushara na riu wene wiguite uria nacio bia ciagite thiini wa bururi uyu na ona marauga ati wira uria marutaga thiini wa kuria thiini wa kuria wodi-inĩ ciao nĩ mũnene mũno na mũndũ akĩrĩhwo 86 maina. You will be shocked that kũrĩ MCAs mũndũ arĩkia kwĩkwo deductions aheagwo mũcara wake ũkoragwo wĩ minus. So ngeciria probably it's good that tumongerere kanyamũ kanini no citigakinye 390. Ndirarega nĩ ciume 86 nĩ tondũ onao nĩ marakĩruta wĩra 86 na endo nĩ nini mũno. Nĩ nini mũno kwa. Tondũ tarĩu agĩkorwo twĩna maretwo atĩa CS tũrethire 50 exactly na maroka na ngari na aruti a wĩra na mbeca ndungu. Koguo ona andũ nĩ magĩrĩirwo gũkĩrorwo wega tondũ nao makĩrĩ wa heshimiwa. No nginya tũrore heshimiwa ya thĩ. Hau niĩ nĩ ngwĩtĩkanĩria nao 100%. No nao matikauge ndũĩ marauga atĩ ndũĩ mũcara wao thaa ici nĩ 16% of what the governors get. No marauga makinyerio 40%. Niĩ ngeciria reke tũcemanie hau gatagatĩ-inĩ. Ndugakorwo uri 86 nĩ nini no naguo ndugagĩthi 390 nĩ mũrigo mũnene mũno ũgũkorwo bas nĩ mũrigo mũnene mũno ũgũkorwo ũkĩigĩrĩrwo Kenya. Na ũmenya andũ acio ti anini twĩna kwĩ MCAs 2,000 thĩinĩ wa Kenya. Nĩ kĩmani gĩkundi kĩnene ũguo inegana rĩarĩ kũrutwo PS nginya kaima mbere gĩthiĩ. Ndĩronire ahuiskwa wĩ ĩtagwo whisking away security forces aumire tarĩ cia mĩra. Rĩu nĩ tũinĩkĩrĩrie ndĩrona ngathĩti ya Daily Nation ĩraria ũhoro wĩgiĩ mĩario gatagatĩ ka Raila Odinga na William Ruto ĩkaria ũhoro wĩgiĩ economy ũrĩa thiĩte na mbere na gũikũrũka ũhoro wĩgiĩ Standard ĩraria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma university atĩ Ruto's university funding shocker na ĩgagĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ nginya maũndũ ma economy ũrĩa economy itũ ĩhana na Jackson ĩranjĩra rĩu tũngĩthiĩ na mbere gũkĩra hau gwathũka tukorwo tumuhĩtĩirie tutienda kũhĩtĩria Jackson koguo nyambe onake ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩtũrora wega na kũ make sure atĩ nĩ tũreka ũrĩa kwagĩrĩire tũrĩ on air. Koguo njokerie management yothe ya Kameme TV ngatho Maina ngũcokerie ngatho na ngwĩre happy belated World's Freedom Day. Thank you. Nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega mũrutaga nĩ tondũ agĩkorwo ti inyuĩ tutingihotete gukorwo tuki advance democracy itu. So umuthi joe mweke uyu ndumire andu ari othe mararuta wira thiini wa media stations na thiini wa press ndemere jamba citu ni mararuta wira uria mwagiriire ni undu wa ku make sure ni twa advance democracy itu ya Kenya. Ndimucokerie ngatho muno ndimwire mutindie thayu murori magukumia. Asante. Na thina twacokia ngatho muno makiria ndie thayo na ndawetaguo na Ngai atumenyite moko ini murori magukumia. Thank you. Na gomono makiria riba Tago Faris Jen hau ni hoto gukoro tugikinyia muthia cigie njuke muhungairwa nigetha tuingira thiini wa kayukaro riri tukoro tukigariurana na maundu maria makoretwo magithie na mbere. Miario ni agiuka ya andu aya ni karata mahuraga andu kana niki mara twi fara mara tutire fara ukaigwa ningi ni maiguithania niki maraiguithaniirie na kirima giguteithika atia tugicokereria nonsense akuna 300 ndugathie kurayo. Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja.